Karibuni sana tukiharĩrĩria gũkorwo kũrehe ageni arĩa matucereire ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mamĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mamĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Baba Ngai mũtongi, Ngai witũ mũtimwema, Ngai mũtongi ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. O twetereire ageni aitũ na atumia arĩa makĩrĩ bara makorwo magĩbanga. Leta nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtongi, Ngai witũ mũtimũĩ, Ngai mũtongi ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Sikiza mpaka pia peshe Canada ya finest mpaka sikiliza huko no kuria nyama tu, nyama tu. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũro wa mũndũ orete nĩ muore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai witũ, Ngai mũtongi, Ngai witũ mũtimũĩ, Ngai mũtongi ũrĩa tariĩ. Nama nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Moko igũ nĩ ũkũrĩa nyama. Ngona ĩyo nĩ karia matu-inĩ, no hano ngĩte thitĩnji, njoke njikie guoko mũhuko, menye kana nĩndĩte tigiti. Kũrĩa nĩ karia matu-inĩ, hano ngĩte thitĩnji, njoke njikie guoko mũhuko, mami rore kana nĩndĩte tigiti. Tondũ nĩgũkũrĩria thĩ, ona yakora nĩngĩrũgama, na mũtharaba-inĩ nĩ hanene mũiya, harĩ ngĩheo mbĩa ya igũrũ tũine. Inyũrĩte mbĩa ya matinĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ biũ biũ, ona hawa mũtharaba-inĩ
nago ni Yesu nago na metoke ni Yesu na kameo ni mataga Dio meya na kame ora teo ni obia Yorit Basi kama itu Oye yari mwapura yuraga Azi masaya wakwewa Aliengyo kaende oyoite Jauti gato viena Yesu igoro Oye yari mwapura yuraga Azi masaya wakwewa Aliengyo kaende oyoite Jauti gato viena Yesu ito mami Iwarenge yo aditeti Ogero kongona kanao Isone makanya sasa itsabi Ahora kana varia tigiti toine Iye tavea ya matine tigiti wago tigoro papapam ona hago moda baite Oya na oni Yesu na metoke ani Yesu na kameo ne mataga Daddy yo meya na kame Ateo ne obea Nikiriria inde mohoro Wamora kawa korige Gigi kana kamurigo Akijira ne kutaidia Umana nene na monene Nagwa murigo wale murito Ona nikende kwa irete Na ira titia tiganaga Muigwe kamurigo ne kameia Usumura tana kene Yesu Ahangarire ne mogoire Imorigo akinjahora Muigwe kamurigo ne kameia Yesu Ahangarire ne mogoire Mami Imorigo akinjahora Wakaigo Yoko honoka Nini wakiondo keu kia meia Yapoke to iru na juko Muhete yona umanga Inya kiondo giga tumuka No hindi ya nakaire Yesu Ondoro me waro miari yake Akitera manitito musani Kakaneka musukani Muigwe kamurigo ne kameia Usemura tana kene Yesu Akorire ende mogoire Imorigo akijahora Muigwe kamurigo ne kameia Usemura tana kene Yesu Akorire ende mogoire Imorigo Erishetiro ne motumia Ware wandi ware na maidori Endaga gutaho ne mondo moe Makomeira modhuri wedire Erishetiro ne motumia Ware wandi ware na maidori Endaga gutaho ne mondo moe Makomeira modhuri wedire Oindare kendo anya moheire Ahote kore athire wake Tondu ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩ akuĩte tene Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra athire tene Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra athire Jehova karibuni sana Elisa akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩana kĩendiarĩ thirĩ mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe Elisa akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩana kĩendiarĩ thirĩ mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe Elisa akĩmwĩra thitũra-inĩ ũhang'e ndigithũ ciothe wĩkĩre tũguta tũu ciothe endia ũrĩa thirĩ ndũgatahote Elisa
mutumia kirerera Elisa nake Elisa geta mwathani Jehova kimurira thire baba Elisa mutumia kirerera Elisa we nake Elisa geta mwathani ai Jehova kimurira thire karibuni sana. Watu wa Githima TV ni muthigari uri ita-ini ndwagerera ũhoro wa mũtũre ndirutanagiria kũrũa mbara no na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na tatinda hotana ona ndona thĩna nĩ mbara-inĩ ona ndahũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mano egũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Tuko Meru County. Itũra menwo tondu tũtiria gũkũ thĩ matũkĩrĩa kuo no matwende mũno ma itũrĩa gĩthi gũkombo ũrario matũgakena wakinya gũithe witũ ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mano egũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Mwĩtĩo wa mwĩrĩ no wa tũhũ mwĩtĩo wa mwĩrĩ no wa tũhũ tondũ mũico waguo no tĩri tondũ mũico waguo no tĩri ona ndona mbeca mwĩrĩ no tĩri tondũ ona gĩtonga wakĩo no tĩri ona wa mũthĩni wothe no tĩri no muoyo Jesũ Ngai nĩ wa gũtũra no muoyo wa Jesũ Ngai nĩ wa gũtũra. Amina. Makora kairĩtu gatireciria ati ũthaka wako nĩ wa kahinda ati ũthaka wako nĩ wa kahinda ona ndona mbeca mwĩrĩ no tĩri tondũ ona gĩtonga wothe no tĩri ona wa mũthĩni mũkaigua wothe no tĩri no muoyo Jesũ Ngai nĩ wa gũtũra no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũra. Let's go back up. Wow.
Emwerija Yini Nanguru Kaine Nakoyo Kione Jezebeli Gitane Yakomoraga Nako Guru Kaine Kaine Tomaga Nyoni ciarä inä ciätagwo mahå cimårere nyama å kä rathimo gä akwa Ngai no agerere njä ra o yothe angenda kå gera bata nä kä kinyä re ni na ningä nä å må romo wa gwakwa tondå ona igå rä gä twara nyama rä tiaätagia njä ra atumia merå Mainire Nacio nyoni cia mũkũigua cigwĩtwo maundu nĩ nyoni ngaragu na igĩtwara nyama kwĩra citiarũmaga ĩ ningĩ rathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya nginyĩrie oi kĩrathimo gĩakwa Ngai no agerere njĩra o yothe angĩenda kũge bata nĩ kĩkinyĩre ĩni na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Firirida Yeni mbura ya irathimo yatua kura gwaku Parea wĩgunde kagithĩrĩria tondũ nĩ ũkahanda ĩni rũĩ rwanaiyũra gũtirĩ ũngĩhota kũrũrigĩrĩria tondũ ona angĩgeria raihũra no rũkaina ĩni kĩrathimo gĩakwa Ngai no agerere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩkinyĩre ĩni na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia ĩno riũa na mweri citirĩ na ũtheri aya maragia na tũndũ na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oe baba oe waiyũrirwo nĩ tha Ngai na tũgarũrũke nĩkĩo Ngai oi makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Athuri metirwo itugi matire maũndũ ma mĩciĩ na ma bũrũri Sikiliza Mwanzo msanii Athuri metirwo itugi matire maũndũ anake twetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nene nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai oi nĩ wega makĩria oe baba oe waiyũrirwo nĩ tha oi na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya O mwaka
anania thiaga gutwarira mwana Samueli gakuo o mwaka niaraiagia o uria Samueli athiaga gikuraga kioneki giaku alaia ana niaraiage Samueli gakuo kioneki gia alaia ana niaraiage Samueli gakuo oka yakenirie Ngai nĩ gwathĩka gwake Paulo katere gako Gĩthima TV oka Ina kendirie Ngai nĩ gwathĩka gwake Ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai amũrathime nĩakendirie Ngai nĩ gwathĩka gwake Ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai amũrathime kĩoneki gĩaku Ngai araia ana nĩaraiage Samueli gakuo kĩoneki gĩaku ana nĩaraiage Samueli gakuo matukũ muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno matukũ-inĩ manene muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno no tũgine cionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tũgine cionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho yakwa Abasa wako hapa Paulo Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho Mama Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa Ona magerio maingĩ na mĩtangĩko njũragĩra harĩ Ngai Ona magerio mangĩingĩha ona mĩtangĩko Ona magerio mangĩingĩha ona mĩtangĩko Tigiritanagĩa harĩwe Baba tondũ nĩwe hitho Tigiritanagĩa harĩwe Ngai tondũ nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho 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 yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho
இந்த தியானம் கண்ணு கேன முன்னோட துமசேகா ஆக்கரோ எதிரனதாயோ நீரே வாக்குண்டே போலே Ondo atiere yo akonyongo Niondo avire koingea Akabatana lugoro kai Nagai koro kai terero Iradero naitoero Hatare mondo ke moria kiuria Inatiwe madani watumire Goro ya kwege puhoko Eritirene kukwira Etorere nadayo Ariane kitonde vire Okiane kane more Inatiwe ngai goro ya kuwari Inatiwe jeso Inatiwe roye Inatiwe atato Moritire viloyo Doya tonami, doya meya, nami nyororo nikoma. Omo kakandiri kandia, usara meya neguo. Nani ngakenyi tuoneke, nakegire kokenene. Kakoya kagondu gakoa, atorera mudejeri. Tute yongona liatino, oire teke orohio, mawe yamamoa. Idatiwe madani watumire Goro ya kwege puihoko Eritirene kukwire Etorere nadayo Ariane ketuande dire Okiane kane more Idatiwe gai Idatiwe jeso Idatiwe rohe Idatinyo atato Moritire viloyo Wakil ke orang masera, Maria doya tolingoma, Maria ane ke tuande moya, Okiane kane modigo, Maria ane ke tuande wagokwa, Okiane kane torere, Maria ane ke tuande wagokwa, Okiane kane torere, Uno nyamate ruogoro kai, Nangai koro kidero, Ira de dona y tuero. Atare mondo ke joria teoria Inatiwe madani watumire Oro ekwege puihoko Eritirene kukwire Etorere nadayo Ariane ketuande dire Okiane kane more Idetiwe gai Idetiwe jeso Idetiwe roe Idetinyo atato Merutire viroyo Inatiwendo wakunga iwakwa Wandutire morogo Tondo na keiro nevendo Teniga na uho kararia No akuagete kamuira wama Amori yokia koria kuo Adoria wabitangaga Oke wambambo teigoro Yesurere nekenere Atare mondo genjoria teoria Idatiwe magani watumire Goro ya kwege puihoko Eritirene kukwire Etorere nadayo Ariane ketuande dire Okiane kane more Idatiwe ngai Idatiwe jeso Idatiwe roe Idatinyo atato Marutire viroyo